James Mwaura ambĩkĩte thabarĩ ya kilomita 906 kuuma kaunti ya Kisumu nginya kaunti ya Mombasa, itanya rĩ gũcokanĩrĩria kĩgĩna kĩa milioni 10 gĩa kũrũgamĩrĩra ciana iria irĩ na mĩrimũ ya ngoro. Mũteng'eri ũyũ arauga ehotorete kũhungura wabici ciothe na ihenya rĩake rĩtikũrũgama nginyagia rĩrĩa arĩtigĩrĩra arĩa arwaru nĩ mona ũrigiti. Just to let you know, we have over 800 kids in the list waiting to be operated on. So congenital heart disease, it's a disease of the heart called Mwaura, and so that is what I'm doing. I'm running across Kenya to raise funds for these children kwa sababu surgery hiyo kitu it's about 1 million shillings on average. Akainĩkĩrĩria ihenya rĩrĩ tarĩki 14 mweri ũyũ, mũthĩ wa arĩa mendanĩte arĩ ta njĩra ya kuonania wendo kũrĩ arĩa hatĩrĩrĩku nĩ mũrimũ. So I'm here to use my talent to deploy to the world and use what I've been blessed with to put a smile on a kid's face. Gũkinyĩria rĩu James Mwaura nĩ ateng'erete kilomita 219. At the moment we've done 219 kilometers. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati.